riũa rĩtanauma ngoi na gũitĩrĩra mĩrũri yarĩo mĩciĩ-inĩ mĩnene, nduthi ikoragwo irurumĩte. Mamirioni ma athii makoragwo manjĩtie gũtuĩkania mũhatĩkano-inĩ wa ngari na icocoro, o mũndũ akĩhanyũkania na mahinda ndagacererwo agĩthika na akiuma mũciĩ, guoko-inĩ arũmĩtie mũro wake na kũrika mũgũnda, muoroto arĩ kũhũra gĩthaka na kũinũka na kĩrĩa agwĩma, amu kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Bũrũri ũkĩrika ndereti-inĩ ya kĩoneki kĩngĩ gĩa thutha wa mwaka wa 2023, nduthi ikoretwo igĩkua kĩoneki gĩkĩ o kuma gatene kũrũmĩrĩra makinya ma bata marĩa matacũkĩtio ũkui-inĩ ũyũ. Hihi rũciũ rwa ũkui wa nduthi rũtariĩ atĩa maitho-inĩ ma atwarithia nduthi? Vision 26 tũngĩenda nduthi cigakoragwo atĩ harĩa ũrarutĩra wĩra nduthi ono hakorwo hena mũtambo atĩ nduthi yaku no gũcanjia ũracanjĩra handũ hau. Gwĩciria ona tũgĩũka rĩngĩ tũgĩkinya Vision 2030 nĩ mekũruta nginya cia solar. Tũgĩkinya 2060 ĩyo rĩ, ndigwĩciria kwĩ mũico tagakorwo na nduthi. Ũguo andũ makaumaga na nduthi ciao. Tuangalie sasa kwa sababu ukiniambia Vision ya 2060 na bado mimi sasa sina kitu. Kũringana na ũrĩa ndĩrona nĩ tũgakorwo andũ aingĩ mehatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa maguta, na tũgakorwo rĩngĩ kũgakorwo na nyingĩ cia thitima, na ngona wĩra nĩ ũgakorwo wĩ mũritũ hanini. Ũndũire wa gwetagĩrĩra nduthi thitĩnji-inĩ waya kũriganĩra kaimana, handũ ha andũ gwetagĩrĩra kũũrwo nĩ heho na rũkũngũ thitĩnji-inĩ cia nduthi, maya gwĩkora makĩgomithanio igana kwa igana nĩ tekinoronjĩ, harĩa ũrĩbataraga gwĩkua na nduthi we mwene thutha wa kũmĩrĩhĩra kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu, kũmĩra kũrĩa ũkwenda gũkinya, na wona wakinya harĩa tigiti waku ũrathirĩra nduthi ĩkehoria, na nĩ ũtaaramu ũrĩkĩtie gũkinyanĩra mabũrũri-inĩ marĩa marotire tene ta China. Kĩoneki gĩa fikire gĩthiĩte o gũthiĩ na kĩrathi o ta mwaki wa nyeki. Nduthi hatha ici rĩ ndigwĩcihe mũciĩ ũtarĩ na fikifiki, tondũ ũcio tene kuomenyekaga mũciĩ nĩ wambia kwĩyũkĩria rĩrĩa wakorwo na ngari. Etha ici fikifiki o mũciĩ kwĩna fikifiki. Ota gũkorwo nĩ gĩtigakorwo twĩ maũndũ-inĩ ma nduthi, no sekta ya nduthi no twende thirikari ĩrore na kĩrĩa kĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ ĩna ũteithio thĩinĩ wa anake aya nini. India kwĩ handũ ũtangĩ nduthi ngari itahĩtũkaga. Ũguo mũndũ athiaga akapaki nduthi ya ngari yake, ũkoya gatuthi ga gũkombora thĩinĩ wa India, ũgathi kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Ona gũtuĩka kĩoneki kĩa nduthi nĩ kĩanjĩtie gũcangarara ikĩro-inĩ ngũrani ta ũkui-inĩ wa nduthi cia thitima, ũhũthĩri wa mĩtambo ũkui-inĩ na mĩrĩhĩre-inĩ ya tigiti, jeshi ya nduthi ndĩtete kĩoneki gĩa gũcangarara ona makĩria rũciũ-inĩ rwao, marĩ na mwĩhoko wa atĩ ona gathutha konagia mũndũ njĩra. Tũgĩkinya Vision 2060 tũgũkorwo twĩ mbere mũno. Economy ya nduthi nĩ ĩgũkorwo ĩkũrĩte mũno. Hiyo Vision 2060 tunaombelea isonge mbele. Hiyo ndio kila kitu yenye tunategemea kwa hii masaa. Tukona atiriri kahinda gakwa gothe kuma ndajia wĩra wa nduthi ndina mĩaka 30 ngĩruta wĩra wa nduthi, na nĩ thomithĩtie ciana, na ndagĩka ĩno direct nĩ ndĩretha ndĩrenda kũritaya tondũ ndingĩkinya mĩaka ĩngĩ 5 ndĩ wĩra-inĩ wa nduthi. Jeshi ya nduthi ĩrauga ona ũthii ũyũ wa na mbere ũgĩũkaga kũhũthia mĩthiĩre harĩ na bata wao gũkuruhanio ndereti-inĩ ya rũciũ rwa bũrũri, amu mũthia-inĩ wa ũhoro marenda rũciũ rũkamahe ithũko marĩega, ngwatanĩro nũmu gatagatĩ kao na kĩoneki kĩramatũngania magomano-inĩ ma tekinoronjĩ. Ũgĩkora igiri atĩrĩrĩ mũikari mũtigĩtina nĩwe kĩrĩa thabo ĩrĩaga. Sekta ĩno niĩ hakwa ndĩmĩkuũkĩtie no ũritũ mũnene mũno, tondũ nĩ inuĩte andũ mũno makĩria. Nayo Vision 2060 tena tũroka kwĩrwo ĩno no ta rũhuho, ndirona hena kĩoni, tondũ ona ũngĩrora 2030 tondũ ti hingu, maũndũ maingĩ maharaganĩte kũharagana. Nĩ ĩrateng'eria maũndũ, tondũ thaa ici rĩ rĩrĩa kwarĩgia jamu fikifiki nĩ ĩhotaga gũpenya, no okorwo nĩ message kana nĩ kĩndũ nĩ parcel ĩgũkinyagio nĩ ĩkinyaga on time. Ũguo no hoye thirikari hĩndĩ ĩrĩa marabanga ũhoro wa mabarabara maitũ rĩ, nĩ tũtengerwo barabara ya nduthi
ĩrĩa nduthi ciĩthiaga cirĩ cika nĩgetha tweherie commotion ici nyingĩ ciĩkuo na accidents ingĩ cironeka thĩinĩ wa barabara-inĩ. Maũndũ nĩ mega, ndirarega, no 2060 rĩ ndikwenda twĩkĩrĩinĩ tũgĩkorwo twĩ nduthi-inĩ kũringana ũrĩa tũrathiĩ tũgĩtwarithagio. Mothe kenda ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka. Mũtumia wakwa rĩ etagwo Emilio Musi nĩ ageithio ndĩmwendete mũno na ndingĩenda ndĩmũkoe na mũndũ ũngĩ. Na niĩ ndimĩtaga gĩthuiti nĩ Julia ndĩmwĩtaga gĩthuiti nake akanjĩta kĩbĩbi. Niĩ wa mbere ngeithie mũtumia kana brother yakwa no nyende kũgeithia nyambe ngeithie brother ciakwa tigana na mũtumia. Atumia kengwĩra tũmonagĩra gũkũ mũtumia botigana nake nĩangiĩte mũno na kũringana na ũrĩa njĩkĩte ona nduthi ndarĩ hakuhĩ kwendia nĩ ũndũ wake. Nĩangiĩte O kuma ũhũthĩri wa nduthi cia betũrũ nginyagia ũhũthĩri wa nduthi cia thitima, o kuma kũrĩha tigiti mbeca baribari nginyagia kũrĩha tigiti ũkĩhũthĩra mĩtambo ya thimũ, ũkui wa nduthi nĩ wonekanĩte gũtacũkia makinya manene na ma bata harĩ gũkua kĩoneki kĩa bũrũri. Hĩndĩ ona ũgarũrũku ũyũ wothe ũkĩhanĩkaga harĩ ũndũ ũmwe tu ũtagacenjia, kiugo mũthii agũtũra ngoro-inĩ ya thabarĩ ĩno, bũrũri ũgĩtacũkia ikinya ikereka thutha wa rĩrĩa rĩngĩ. Ng'ano cia nduthi kuma Karen, mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.